Nĩ Nancy Wanjiru mũtumia wa Wilfred Ndung'u ũrĩa ũroragirwo hwaĩ wa ira akĩremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori ma gũtigwo e wa ndigwa na ciana ithatũ. Na ciana inya na hena ko ge form 1 karĩa gakũrũ kau kangĩ karathi grade 6 kau kangĩ kena tha rĩu kau gakona thĩna wa mwĩrĩ rĩu nĩko twĩnako mũciĩ. Haha agĩtũtarĩria ũrĩa Peter Thuo mũrũ wa nyina na mũthuriwe arokire hwaĩ na ũhoreri mũingĩ ta wa ndutura, ũndũ ũrĩa Wanjiru atangĩrecirĩirie atĩ ararĩ na itanya o rĩothe rĩa kũgera ngero. Aranjũria ũhoro ndamwĩra nĩ kwega, aranjũria my brother ekũ, ndamwĩra my brother hau gĩtĩ-inĩ akomete. Niĩ ndananjĩra kiugo kĩngĩ no nyũmba araingĩrire, niĩ nũgamĩte hau nja nĩguo ndĩraiguire amũria watuire we nĩwe mũndũrũme niĩ nĩ niĩ kĩhĩĩ gũkũ mũciĩ ũyũ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarũgire nyũmba gũthiĩ kũmũkora nĩguo ndĩrakorire already nĩamũringĩte na nyundo tondũ ona aramũgũthire e toro. Ũguo nĩguo tũrakoreire twakĩmuoya tũramũteng'eria Kenol Hospital. Unfortunately gũkinya haha Oreteti tũraigua nĩ akira. Ciake ciatigwo kũu na rĩu ndĩrona ciana icio ta ikĩrorete o mũndũ ũmwe. Ũguo nĩ ingiuga mũndũ wothe atongoria itũ mũngĩhota ma please no mũrũgame na mũciĩ ũcio. Nũ ũrarĩ ũboco witũ tondũ niĩ hatirĩ handũ thiaga, ndirĩ wĩra ndĩrutagĩra ona hatirĩ handũ ngoragwo ngĩthiĩ tondũ ona ndĩna kana keho kena mĩaka 2 na mĩeri, ndũrĩte thibitarĩ mĩaka 2, ndũrĩte ndeng'erete. Andũ a mũciĩ nĩ mabataire rĩngĩ nĩ kwaranagĩria kaingĩ na kũngĩona kaũndũ nĩ karathiĩ kũhĩtana. Nĩ athuri arĩa matarĩ bunjo, nĩ athuri arĩa monaga mbara ĩkiumĩra makahoreria, na kũrĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩramwendeirie mũtwe wa mbũri. Mire arathiĩ arakoma harĩa nja arauga ũrĩa ũkwenda kũmũraga athiĩ amũrage e hau nja. Niĩ makĩria hau ndingĩmenya kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ nĩ kĩĩ na nĩ kĩĩ moranĩtie. DCC wa Kandara nĩwe Peter Maina kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ akiuga Thuo agera ngero ĩyo aracokire o gwake nyũmba na aikirio ngono nĩ borithi rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ, rĩu agĩtanywo gũthitangwo na ihĩtia rĩa njũragano. Famĩlĩ ĩno ya Kamande ĩgĩcakaya kũragwo kwa ũmwe wao nake mũrũ wa nyina e borithi, mũingĩ ũrorio gwethaga njĩra cia gũtuithanagia mbara hĩndĩ ĩrĩa mataraiguithania. Ngĩribotera Inooro TV kuma karigo-inĩ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.